Samidoh na Edday nĩ marĩkĩtie gũtiga a Kenya na arũmĩrĩri ao makenete na magegete mũno, na ũũ nĩ thutha wa mbica cia gũkorwo igĩtrend kũrĩa nenda-inĩ, mbica iria ironania nĩ ta marĩkĩtie gũcokanwo. Nĩ ũkũririkana not so long ago Edday nĩ akorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ na ya kĩeha mũno kũrĩ Samidoh, agĩitũrũra ngoro yake na gũkiuga maũritũ marĩa agereirio, ruo rũrĩa akoretwo akĩgerera kĩhiko-inĩ gĩake, na gũkorwo akĩonania nĩ ta arĩkanĩtie na kĩhiko gĩkĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mbica nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩtrend mũno on social media, kũrĩa erĩ maronekana to be out me kũndũ mũkawa-inĩ mena Simon Kafũ ũrĩa wa Bonfire Adventures, na mbica nĩcio ici haha, you can see Edday na also Samidoh erĩ mena Simon Kafũ, na nĩ ũndũ wa gĩkenerero mũno nĩ a Kenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno, makiuga finally, aingĩ magĩkiuga nĩ maronete ta this may be happening soon, na angĩ magĩkiuga it has caught them by surprise. No ũndũ nĩ atĩ aya erĩ nĩ marĩkĩtie kuonekana me hamwe, na nĩ kĩonereria atĩ they could be back together. Na more to that, Simon Kafũ agĩkorwo agĩshare caption akiuga atĩ with my friends penye wazee ... Simon Kafũ akĩonania atĩ nĩ auma na gĩikaro na Samidoh na mũtumia wake Edday na magĩkorwo makĩaria, na Simon Kafũ agakiuga aya erĩ nĩ arata ake, na koguo no ende mũno kuona magĩcokanwo, na nĩ ũndũ wa kenerero mũno nĩ a Kenya aingĩ mũno makĩmũcokeria ngatho, na mafans na arũmĩrĩri nĩ akenu mũno nĩ kuona gĩko gĩkĩ gĩa Simon Kafũ bringing back together Samidoh na Edday, na makauga nĩ makena mũno, great job, na also they are happy to see these two back together. Siloba Mercy akiuga great job, penye wazee hapaharibiki jambo. Onake Phyllis Nduta akauga that's great, but I hope there will be changes because. Onake Shiva akiuga good stuff Kabo. Onake Kelitu Kamuyai akauga wow, I love this. Wenye mlikuwa mnasema Edday aende mngempatia ndoa. Onake Dorcas Maina akauga this is commendable, keep up. Lisa Kiengo Operation Okoa ndoa, great job. Akenya makionania gũkenio kwao nĩ Edday na Samidoh makĩgĩa na gĩikaro na Simon Kafũ na kuonania ta macokanĩtwo, na Akenya magakiuga this is great. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.